kuinainiria muno ti kuo guciarithia ti gutindaga ho ta ndahi ta ngigi o uri uratinda hori noguo uraita o uri uratinda hori noguo uraita uri uraita ri noguo irauma ingi itari machua koguo kuiniriria muno ri gutindaga mukangu iguru ri kou ti kuo guciarithia ati kuma muthenya wa mbere wa ageni ake ni oho saiko yambagiriria thiku inya cia thirari thiku ya gatano na gatandatu ri ni hindi kuma riria mbirie kuna ni twatara thiku inya thiku inya riu ya gatano ni kura roira arikia kura ri thiku ine ya gatano ri akadry ageni magathira na ka discharge kage keho gegiko nako gagathira tugathii riu thiku ya gatano na ya gatandatu mutumia ucio riu ni atuika ki haha hothe ri ndangiohanda thiku ya 11 hindi yo ni kwenda biu hindi yo ri no nginya uinuke otherwise gukugira kuu ri thiku ya 10 na keri 13 13 tuku ri itumbi riu ni ria gimara itumbi ria rikia kugimara ri na ni rierua na riria cuguka ri luteinizing hormone karira toka the most unsafe day ni kuonania muthenya uria mutumia akoragwo na itumbi no rugari muingi ri ati angiringithio no mwana ri ni thiku ya 13 agithie toro na akiroka gukira thiku ya 14 15 na 14 kuma 14 utuku ri itumbi rikuire ndari na itumbi ni mwanurano riu kou ri ni gutuanga macuka nginya thiku ya 28 kinya riu thiku ya 28 twambiririe ningi ringi nikio saiko tondu yakinya thiku ya 28 ri thiku hau ya 28 29 30 ri ningi akambiriria kuona ringi iyo niyo njira iria best andu matekunywa dawa nduri hindi riri nduratwara dawa cia hormone ku mutwe agikorwo arenda guciara kahi thiku inya kana ithano mbere ya mutumia arekie itumbi ri no nginya atige gukoma na anybody na atige masturbation yakorwo ni ekaga kunyonga manike kuu ni kuru muno wona amenya arenda kahi atigia thiku inya kana ithano uguo ni kwene ambirie kuma thiku ya 10 atigane na gukoma na atigane na mutumia na atige kunyonga manike na atige guthie na kuu nja aikare ariwe nigetha cinga ingihe cihore haria cingiyura thito icio nicio cia kahi cinginyiha thito icio nicio cia kairitu ndio naragia kana gakari hena undu egwika nigetha kigie ni kana gukina style bukiuga atiriri rugano ruru rukoragwo rurita